Nindakugeithia mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga hamarito makwa njitagwo Nenieri Kamburi na guku tugathagiriria Ngai guku mitambo-ini ya nikio kiigaga tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muma andu na ndakoragwo ahana mundu wa thi no horo uria wi wama ndakoragwo ahana mundu wa thi gutiri mundu utari rugano rwake ruria Ngai ana mwikira na no kuria angi maugaga gutiri Ngai Nitawona githungu atheists no undu uria ugenagia muno maandiko thini wa thaburi mauga kirimu no kio kiuga gutiri Ngai na ona undu ucio no ugenagia muno tondu Ngai ndarekaga makui mundu ataugite atene kuri Ngai uguo no wega kugathagiriria Ngai na no gucokeria ngatho mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga special ngatho we utu subscribe ire Ngai witu akurathime na kuhingiria kiria uria wiririirie we utuhinyire ngengere ya notification bell we utwandikagira thama njuga tukinyire o hau Ngai witu akurathime we utuhuragira thimu ugatwani urenda guka. God bless you so much. We uturumagira twina ndagitari Daudi wa tene Ngai witu akurathime muno na njira nene. God akubless sana na ona we ndagitari Ngai akurathime. Amen amen. Muthuri umurona haha ni mutengeri kinya gutengera ni atengeraga muno na to maundu tungi tuingi nituri ukari hau twarie maundu mangi personal na ndagitari ni rwangenia to ni hurirwo thimu nyingi muno ni mwenyewe nyingi kuri guthi uratwara ndawa gutiri no nginya hurirwo mundu watwarira ndawa no nginya oe thimu ahurire hihi uri utakihurire dio niki atakihurire ne ukuhurira tondu no wega gukirumirira chano kwa twambiriirie ha ndagitari mokire nau Kamburi ndagitari ni araruta wira mwega ni urangenia muno ni urathi thabari nene thabari ndaya muno thabari cia minoga ndirona uria ndawa icio koragwo ugicieka ni undu koragwo wi serious muno no nginya tondu riu ri ni mioyo ya andu na ni miri ndirarumbuia na mwiri wi hekaru ri ndingigithaka naguo ndungithaka na hekaru ndingithaka nayo Ngai witu amurathime na riu muthenya wa umuthi ni tuoka na ni mahinda mangi mega tuona tuke twaranirie na inyui tondu rimwe ni hagiaga na ndire kidogo ya ndagitari ngienda kumenya atiriri andu ni manyitaga uhoro uyu ni mekuhurira thimu riu mwahurira thimu niguo njiraga ndagitari riu uka ingihurirwo thimu ni andu makiria ma 10 ni nyoraga ni wega kwagirire riu ndagitari oke na tondu ndagitari ni woka ni ndoka kugeithia andu aya to ni akuriu ani acirikaku umageithi wona warikia kumageithia ri tuthie na mbere noguo ni thengiu muno ni tondu wa ihinda riri witikirite tukorwo twi hamwe giikaro-ini giki na we mwiroreri witu na no ututhikagiriria ni ndagucokeria ngatho muno na wambe ukigeithike muno ni tondu tutikirarainie ni kurokanira tworokanira ugeithike muno thiini wa wendo wa Ngai ni tondu ni Ngai ukuhotithitie na ndiye kahotithia gukorwo twi hamwe ihinda-ini riri ona gwakorwo ndirakuona we ni uranyona umenye riu twi hamwe twi thiini wa twikabu kimwe ni twikabu kimwe kana twikirathi kimwe riu ni thengio muno ni ngucokeria ngatho na waria marespondete na urutani uria turutanaga thiini wa mitambo eno ya nikio kiigaga ni ngumucokeria ngatho muno ni tondu wa kurumirira na kwenda muno kumenya ni tondu kwi mundu ungihumbura ibuku na ndathome no we ni uhinguragira mitambo eno no kona no kaigua ni ukwenda kuona nginya kirikiro nigetha wone solution na aria metikirite na aria metitie ndawa na ngakimanengere Ngai aromarathima muno na mahonie tondu ithuĩ tiga guthondeka uhoro wa kuhonania gutiri ndi tukagayana na Ngai riu Ngai gikirathima wira wa moko maitu ahonagia andu aya very true na arikia kumahonia ugocine wake riu ithuĩ kirathimo no kikoragwo gigitu Ngai arokurathima nawe urehariria tondu kuri angi makihurite na magakorwo matehaririirie makoiga magi ihinda ria kwihariria ni Ngai uharagiria ngoro cia andu na mihuko ya andu ni Ngai uthingaga marima nigetha mahote gukinyirira kuhota kuoya ndawa icio Ngai aromurathima muno amen karibu sana kurathimithia andu ni kindu gia bata muno
Tondũ no marĩko maugaga atĩ tũrathimanage no tũtikarumanage. Noguo. Ndaguo gũtoo kũrĩ andũ makĩrumanaga. Kũrĩ andũ marumanaga. Na angĩ marumanaga ona rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai. Kaigua mũndũ nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai ũnengereirie. Ndaruma ndungata ĩyo ĩtũre mochu. Ĩtũre yũrũra. No ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno atĩ ũguo wekire ũndũ wothe wĩkaga gũkũ thĩ utalipa. Nĩ ũkarĩha. Utalipa. Niĩ ngerekanagia na ũrĩa kwĩragwo atĩ warĩtie wĩ mũrĩmo ũyũ wa ngurunga kana wa kĩharũrũka we nowe ũcokagĩrĩrwo nĩ mwaria ũcio waria. By the way, nĩ ũndũ wa eko. Ĩtagwo eko. Ũguo yo rumanaga ũmenye eko ĩyo nĩwe ĩcokagĩrĩra. Ona ndũĩ ĩcokaga o hĩndĩ ĩyo. Ĩcokaga o hĩndĩ ĩyo. Nĩwe ũmĩiguaga. O we no ũiguaga tarĩ wa tene ũngĩ waria. No ũmĩiguaga akiri wega mũno o ũrĩa ũkwarĩtie. Yukaga ũrĩa we o we. Otherwise nĩ wega tũrathimanage na tondũ mwaka ũyũ nĩ mwerũ mũno na nĩ mwĩthĩ mũno. Rekei tũrathimane. Rekei twendane. Nĩ tũtigei kũrumana. Nĩ tũtigei kwaria cia mũndũ njũru. Nĩ tũtigei kũmenereria ũcio ũngĩ. Tiga kũmena wĩra wa mũndũ ũcio ũngĩ. Tiga kũmena ciana cia mũndũ ũcio ũngĩ. O mũndũ nĩ arĩ ũrĩa aikaraga. Na we wĩkaga ũru thiĩ na mbere gwĩka ũru mũcara wĩho. Nĩtugo marĩko maugaga mũcara wa ũru na wa wega. Kwanja marĩko mangenagia mũno tondũ maugaga we wĩkaga ũru kĩrĩrĩria biũ gwĩka ũru tondũ mũcara wĩho. Yes, we wĩkaga wega kĩrĩrĩria gwĩka wega. Ona he marĩko maugaga atĩrĩrĩ tigaga gwakanwo ngoro nĩ ũndũ wacio aganu. Tigana nao. Tigana nao. Tondũ we ndũrĩ mwaganu rĩ. Mũndũ mwaganu ũramũria ki. Na ningĩ tiwe ũkĩrĩ na mũcara wao. Yes. Na tondũ ũyũ nĩwe wĩna kĩagani rĩ. Ũyũ nĩwe wĩna kĩagani. Na we tondũ ndĩ na kĩo rĩ. Ndũtigane nake. Tigana nake. Ndagakũgwatie mũcare. Mũtigĩre mwene we. Mũtigĩre mwene we. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka no ndagĩtarĩ tũkũnerũa. Tũmũrie ũmũthĩ atũrehera ki. Yes. Muthenya wa umuthi mundu gwitwo Danieli thĩinĩ wa nĩkĩo kĩigaga ndĩna ciũria ndĩroragio nĩ andũ aingĩ mũno na ngona ũndũ ũcio totarĩ yani andũ aingĩ matiũĩ no nĩ makoretwo menaguo. Rĩu mũndũ arakũria na njĩra ya gũgũtarĩria ũrĩa hana tondũ rĩngĩ gũkũria na thimũ ekũnjũria na thimũ agakĩnjũria rĩu symptoms na signs iria ndĩrona he maũndũ marĩa arona na maitho hena maũndũ marĩa araigua mwĩrĩ-inĩ thĩinĩ. Rĩu ũhoro ũcio rĩrĩa ndĩroragio mũno na mũno nĩ atumia nĩ ũhoro wa ndikana wonaga atumia makoragwo rĩngĩ na mĩkiha gũkũ magũrũ-inĩ mĩkiha ĩimbĩte mĩkiha mĩirũ mĩtungu ukona kimukiha utambĩrĩire mũirũ utambĩrĩire kero uhana ta wĩna thakame uhana ta wĩna thakame nona thĩinĩ nĩ black ti kĩrĩa ti healthiness aca nĩ thĩna wĩtagwo deep vein thrombosis. Deep vein thrombosis ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũmata gwa thakame ĩkamatĩra thĩinĩ wa mũkiha. Thakame nĩ kuga ya mata ndĩrĩ handũ ĩrathiĩ ona ĩno ĩngĩ ĩrathiĩ yakinya hau rĩ ĩgaturura tondũ no rĩu ona yongerereka mata kana hiĩ nĩ ta ũrĩa baibu ĩthingaga ta ũrĩa baibu ĩthingaga igakorwo maĩ marĩa no maroka no ndĩramarekereria mathiĩ kũrĩa magĩrĩire nĩ gũthiĩ rĩu magagĩclog in that area. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ nĩ thakame ĩrĩa ĩroka ĩkamatĩra hau tondũ either mĩkiha yake ĩna thĩna kana ena thĩna medical condition iramuthumbura thĩinĩ wa mwĩrĩ wake igatũma thakame ĩyo ĩmate. Na nguria rĩ ya matagithĩ toguo ĩkĩgĩaga gĩko ĩ hau ya matarĩ ona nĩ ũgwati mũnene mũno ĩmateire hau nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ tũgũkinyĩrĩra gũkiuga mogwati marĩa mokaga thutha ũcio. Rĩu kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kwamba kũmenyithia mwĩrori witũ atĩ wona wĩna mũkiha no ũgĩe moko no ũgĩe magũrũ na no ũgĩe nginya thĩinĩ internally na kũu nda thĩinĩ no kũgĩe mũkiha o ta ũcio utaratwara thakame no ũtaracokia no nĩ matĩte in a certain area nĩyo ĩtagwo deep vein thrombosis. Thakame ĩyo no ĩmatĩre mũkiha-inĩ ũmwe thĩinĩ wa mũndũ na no ũmatĩre mĩkiha-inĩ mĩingĩ mũno. Thrombus nĩ kamũmato kau rĩu kaingĩra hau thĩinĩ wa mĩkiha ĩyo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda tũtarĩrie mũno nĩ kĩrĩa gĩtũmaga na tũcoke twĩre mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena mĩkiha ta ĩyo aoe ikinya ona ihenya tondũ
ona ko tutikinyite mogwati maria monekaga reke ngwete tondu mundu ni akiaragia kariganirwo mikiho thakame yo mateire hau mundu gwitwo Daniel ingihitania hathenduke gathendu kamwe tondu kaugete go clot gacomoke hau either gathie mahuri-ini kana gathie ngoro-ini ni ugwati munene ungikora mundu ucio tondu no irehe nginya cardio arrest no itume ngoro irugame uri mwe to kahota guthie kahinge mukiha functional thiini wa ngoro ya mundu especially the pulmonary artery mikihe yo major kagithie karugame kahinge mundu ucio no ekugia na thina kagithie karugame kahinge mukihe umwe wa mahuri uria ringi uingagiria oxygen kana ukaruta riu mundu ucio nake ari ona thina hena complications nyingi iria tukwari horo wacio iria cingiuka clot kau gacomokete gagathi gakaingira mahuri-ini kana gakaingira ngoro-ini tondu ni ugwati munene muno kuguo mundu uria urona ena mikihe teyo reke huthire okigo kiria kunjuritie ati ugaga hi ni kunora mundu ungi ungiciria toguo riu amenye tiguo na onako ni kuguthwo waguthitwo na ni hamateire thakame umenye ti wega no yuke ni undu wa indo twitaga hemorrhages hemorrhages ni ringi mundu agite na internal bleeding unproductive internal bleeding ena bleeding thiini wa mwiri wake thiini handu hatari na opening ya kuruta thakame yo ku thakame yo gakoroko no yuke ni undu wa hypertension mikiha yumite thakame kwambatira high blood pressure mikiha gikorwo ni kuma yumite ndiratwara thakame ni hurundaga na hakagia na thrombosis ta icio deep vein thrombosis kuguo mundu ucio no amenye ati either wina high blood pressure no urore muno ndukagie na mikiha yo na watumia aria mangikomena thina ucio causes iria itumaga muno ni kuri atumia mahuthagira nyamu twitaga ici cia kubango ciari cietagwo contraceptives ni kuri icio contraceptives ire dawa tablets cia kumeria na ni kuri ingi cietagwo hormonal replacement therapy ringi mundu ucio ndari na estrogen na ni ekiritwo kindu gia ku replace estrogen thiini wa mwiri wake estrogen iyo wona yaingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo kĩndũ kĩhana tarĩ bleeding yani blood thinning gĩgacekehia thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kĩngĩcekehia thakame ĩyo ĩthiĩ na ihenya mũno tondũ nĩ yahũtha ĩcoke ĩkorwo mĩkiha ndĩrahingũka kũringana na ũrĩa thakame ĩyo ĩroka in large volume mundu ucio no agĩe na deep vein thrombosis icio no tũmaũndũ tũnini ndakĩhutia no nĩ tũgũkĩingĩra mũno thĩinĩ wa ũhoro ũcio na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩ-affectaga marimũ marĩa me mwĩrĩ no igua manyitaga mikiha na riu mukiha ucio ungigia na thrombosis iyo mukiha ucio uimbe ukorwo wi njira-ini ona korwo ni ya maniuru kana ukorwo wi njira-ini ya matu by the way no ukugia na a certain obstruction he kugia na kihingica kinini njira-ini iyo aikorwo mukiha uria wi thiini ni muimbu tondu turona nyamu iyo no imbire na thiini na no imbe undu turona riu mundu ucio ni agirire athie nigetha agithondekwo muno hindi ni guthondeka to ni thondeka mathina macio heaga andu dawa cietagwo coagulants ni blood thinning properties medicine with blood thinning properties dawa ciena gucekehia gwa thakame ciena hinya kana ciena indo cia gutuma thakame ihuthe itige kumata nyamu yo ni iteithagia nginya hau haimbite hau thakame mateire guthenduraga kanyamu gaceke na ikamicekehia guthenduraga kanini ga clot na igagacekehia koguo ni thiaga uguo ikidissolvaga kaundu karia iyo matite igagicoka thakame-ini igacoka igakiuma na njira ingi cia kiria nitumuheaga iyo nitugacoka tukamuhe nyamu cietagwo expectorants and diuretics cia gutuma mwiri uthithine ku induce perspiration cia gutuma mwiri ugie na undu wa gutumwo thithine nigetha discard giko kiu na through thithino kana njira ingi o yothe na no umenyue ya kurigiriria utari wakorwo na case teyo ndungimenyua ĩrĩa ya kũgirĩrĩria atĩ ndĩkanoke no wage kũmenyua ĩrĩa ya kũrigĩrĩria tondũ ona kĩndũ kĩrĩa ũngĩka nĩ ũngĩmenya atĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩnyua gĩa kũgirĩrĩria no ga kĩndũ gĩa kũgirĩrĩria bleeding no kũgirĩrĩria thrombosis nĩ harĩ na lifestyle ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩmĩhũthĩra no ũtonete thĩna ũcio twĩkaga ona no ũke na ndũrĩ signs no ũke ũkorwo ũtarĩ anything to do with sign or symptom na ũkĩonyite mũndũ rĩu kwĩragwo immediately nĩ gũcontrol thĩna ũcio na kũũtiriti otherwise hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũtarĩ ũramenya kana wĩnayo rĩ nĩ kũrĩ tests
iria ithie igagikwo nigetha ukamenyeka kana kwina early signs kana symptoms ciehithite tondu mirimu mingi signs cia mbere itimenyekaga na korwo ni kuri undu wa gutumwo icimenyeke ri hatiri njira ingitiga gugithie guthimwo mirimu fulani ugagithimagwo maita maingi nigetha gutikagĩa na thina tocio ucoke develop hindi iria we utamenyete umenyage hindi iria we full blown na mundu ngikara na murimu ucio kana kumata gwa thakame mikihi na ndamenye ihinda iraya ri kiundu kigifomaga murimu uriku hindi mundu wa mbere no irehe thina wa ngoro na no urehe thina wa mahuri agakorwo na thina akihihia kana agakorwo ni arahihia na hinya muno tondu ringi ga clot kau ni kara affect tondu hindi iria thakame yuma ngoro igeraga mahuri-ini nigetha ikirwo oxygen ihote guthie thiini wa mwiri wothe ikiheaga cells cia mwiri wa mundu oxygen koguo hindi ya mundu agia na clot ta kau thakame ndirakira hau ri amenye the down parts of the area na kianda wa area yo thakame igiuka akorwo ndirakira ka area kau igathi na kuu thi cells icio ciena thi no staff no igie na starvation ringi ukore mundu ucio na ibire kuguru to ringi mikihewe ihinganite i maguru-ini kore ni ibire guoko tondu ringi moko-ini ni gukuimba tondu iraimba ni undu wake tondu ni aroraga the cells iria ciagirie guteithia mwiri tondu ni ira staff ikaga oxygen na thakame iria yahingiririo ri igwa gucirehera irio igwa gucirehera nutrients cells icio na oxygen all together nigetha igote kugia na hinya wa guteithia mwiri uguo hindi yo thigari icio ciakua ri ni kuri na mathina maingi mangiuka towards that area na no njitikiria nguria kiuria tondu riu mikiha gutikire mundu tari na mikiha mundu wothe na mikiha tiguo giona mimera ndikire mikiha no nyende kwaria horo wa atumia tondu atumia ni macemanagia na moritu maingi muno mutumia muritu na thina ucio guthiaga atia hihi ni makoragwo mare prone muno na thina ucio no makore muno tondu hindi iria mundu e muritu ri uritu ni ucokaga na thi wacoka na thi ri no affect mikiheyo iyo ina thi hau ndekomeire ri hau mwana ucio aikarite ri no hakorwo he no uritu muno wa gutuma mikiheyo igie na restriction kana etuike mihihinye such that thakame ni iroka no ndirahota kuhituka ri uritu ucio mutumia ucio akuite ri no restrict movement ya thakame na thakame yo yuma ho tondu ni yagirio kuhituka kana gucoka ri imate na ni ku affect mwana tondu mwana akina mikiha iyo ni imwe ya risks iyo ni imwe ya cause pregnancy is among the causes ya deep vein thrombosis ona heavyweight mundu mutungu muno gwiciria ndagerekania heavyweight na mutumia muritu nigetha wone riu uritu ni urasababisha maundu macio mothe no urehe mundu mutungu overweight kana mundu uranyua thigara ni undu wa nicotine uguthi gukiumia mikiha onake no agie na that thrombosis kana mundu guikarira ngari agathie thabari ya mathaa ta matatu kana mugithi kana ndege agathiaga thabari kirite mathaa matatu kana mathaa matatu aikarite yothi no develop deep vein thrombosis uguo kwi mundu ungiyuria niki no in case history tukiuria mundu nigetha twandike case history yake nigetha tuone niki gikosete no gukorwo ringi ni kindu inherited kuma ni kindu genetic kwao ni kuri deep vein thrombosis ri cases icio ni nyingi kwao kwi mundu ngirigwo niki no aririkane kuria na travel makiria ma mathaa matatu kana mathaa matatu ngari-ini thi ndege-ini mugithi-ini kana ngari-ini aga travel ihinda riu riothe atari aragia na kuhuruka riu maundu macio mothe mundu riu akinyirwo ni kugia na mathina macio angikorwo ni araririkana undu to umwe wa macio ena heavyweight kuri hindi ari na nda na agikorwo na mathina macio riu angiririkana oguo ni athondekagwo kuringana na cause iria yakirehire thina ucio riu coagulants ni kuri ciekuo cia iria tugithondeka natural coagulants na icio ni njega ni ithia ikahuthia thakame na tunyamu tu clots tugathie tugatuika dissolved thiini wa thakame tugacoka tukamuhe nyamu cina miti ina properties cietagwo diaphoretics and expectorants cina hinya wa kuringura indo icio cie thiini wa mwiri na ku induce in a way kurehe kiundu gia gutuma ciume no athie kioro no athugume na no athithine
kindu kiu kiume no akorore all those toxins cikiume tondu hindi yo ya mata no intoxicate the whole body ni gwikira giko thiini wa mwiri ugu dawa ino ina mawira maingi raruta ina mawira dawa yo twamuhe kwa guarantee yo twamuhe tutukani na properties icio ndakwira ri kuruta wira wothe no horo ucio korwo thirite ya na tucoke hahe mutumia umuritu yangiaga kumenya uguo niguo kuri na nginya mwana ni atuika affected ri ihinda ria mwana uria guciarwo ri mwana ni akorwo na signs andu acio ni mathiaga kliniki uria ingienda kumaringiriria ni ati gwakorwo wi mutumia na wi muritu ndugatiririe guthie kliniki thiaga kliniki icio mathiaga ri ni checkaga maundu maingi muno mwana gikorwo na thina ni mamenyaga mutumia gikorwo na thina onset ni mamenyaga makaumenya mbere utanakura makaurigita na ihenya to riu ucio ri tariu ni ona ngiuka kuri nie ena mathina macio ena ndari ni ndire dawa ona muingi muhe ndige prescribe dawa ya miti ona kanini ni athie kliniki ni ugwati munene muno tondu dawa cia miti they induce abortion they are abortifacient how no agenia they are abortifacient ni ona ngihe mutumia dawa ni ndimuragia wi muritu ni urongithia angoro ina maundu macio mbere unjire ni kuri dawa iria hihi ngikimuhe tondu kuri iria itangimuthukia no ndionaga bata wa kugeria kumunengera angikorwo ndagitari urora muthima hindi we muritu ni arumanirire nake ri ithui ndagitari ona kono uthondeke mundu akue gutiri mundu unaga abangite mundu unaga akirunga ya very true riu ningegeragia ku avoid maundu maria mangirehe maundu ta macio njiguira wari uhoro wa mwiri mugima uhoro koni thakame kumatira mikiri-ini deep vein thrombosis tobe tucoke ha mwena wa arume mwena wa arume ni ukoraga twina mikiha nginya kundu kuhitharu muno tiguo ukoraga mikihe ngemiumu muno na miuno iregeire hau ni affectaga ni ugwati munene muno tondu wa mbere njugire deep vein thrombosis no inyite handu hothe niguo ugire no inyite handu hothe guguo ungimiona mukiho ucio o haria we ungiwona o haria we ungiwona o hau ungiwona ri andu angiona mamenyaga ni kwirwo especially atumia na atumia ni watiifu muno mutumia angirwo ni mutumia uria ungi orio ni kiu mutumia ucio ni amakaga muno na agatekia na agakorwo na agatindikiriro agetindikiririo ndu ucio muno kuri ndagitari nginya kaundu kau karoneka ni andu angiri agiocuke atumia matiendete kugia no cuke ni matengeraga muno nigetha kaundu kau akimenye niki na gathondeko na matire hitho ni egukwira mukiho ucio wi hana mukiho ucio ni muibu na he mundu urawonire aranjira he handu ndirawonire ngithamba mukiho ucio ni egukwira wona wamenya riu no ko prescribe dawa iria ciagirire na tucoke twambe tugie na case history tumenye niki kiratuma akwo ni contraceptives athiarie na ndagitari uria umuheaga akimwira ndironire ikirehe thina uyu ukundeithia atia ne guteithio to tutingikemera matikahuthira contraceptives no kana any hormonal replacement therapy no twenda kumera na riu ri no njurie kiuria ona ngoro ringi no kionekana kina hinya mikihe no ri tari no ngoro mukiho ucio matire guoko ni urabatara kuona kana ni ngora ni ngutariria uhe dawa riu ni kuri undu ungindariria in fact ni kuri undu ungindariria nani kuringana na ugwira ngire naguo ri uria Ngai atumite ngie naguo ri ndikiumenye wona ndamenya ri no guthondeka no ni kuri maundu magibatara kuonwo maria magibatara kuonwo monwo na maria ungindariria nyite ri riu ngiguthondeke riu ngikorwo ru mikiheo handu haraihu gutiri handu haraihu ni urabatara kuhona handu haria haraihu muno mundu gwitwo Danieli na nituinaga rwimbo ruu ri no thi njega muno kurayama ndino gikore kiria mukiho ucio wi haria machamaniri ma barabara aca one tucietaga kiria itina-ini cia maguru ni ona ungikorwo wi hau no urabatara guthondekwo ukionagwo tondu riri tariu tuge kwa ngerekano githia atumia matigithia kugia ciana niki mutumia ucio akoragwo ahithite no ona riu mundu rume riu na muno ona mundu rume riu ndamenyerete kuonwo ati to ni aragia mwana mundu rume ndamenyerete mutumia ni kawaida imagine riu ni mukiha umatire hau ndathi ku ndagitari
njoage maguru iguru meka Twitter ri to ni urenda arore mukiha utio kwiragwo atiriri na nä kä å ndå kä ragwo nginya å gä kå yå-inä må henia må ndå må go oigaga må rimå nä wathira å ngä thiä å gerie ta å ragata må rimå waku ndagĩtarĩ egå thondeka kä u kä ra wagata å guo wagata rä symptoms icio waheana itarä cio rä icio nä cio gå thondeka rä u å koraga rä ngä agå thondeka akå he ndawa cia kå wasen problem ä rä a å ngä må ria directly administer ndawa iria ciagä rä ire na å gä tuä ka wa kå hona guko nä mä tambo-inä ya nä kä å kä iga å ngä korwo wä na kä rä a thä na å cio wa thakame kå matä ra mä kä hei deep vein thrombosis å rä ra ndagä tarä thimå na nä tugaga kaingä må no haha nä kä o Ngai aheanaga maå gä maya nä kä å ndå å guo wä kaga niä ndingä hota na nä kä o må tambo ta å yå wä haha nä getha ndagä tarä oke ikarä re haha we å må menyane nä getha thä na å cio wä naguo ndagä tarä å menye atä ndagä tarä nä ahetwo kä heo kä u gä a gå thondeka niguo tondå korwo agä å kire haha må ndå å cio gå kä menyera ndangä menya nä ma ndangä menya na å horo å koniä onayo muno muno affectaga andå akuma muno nä affectaga nginya aya angä but ti muno na hinya no andå arä a ma affectagwo nä guo muno nä kuma 60 years må ndå kuma mä aka 60 acio no agä nä å ndå wa nginya activities iria neka akä rä hä ndä ä yo arakä rä na hinya atanorwo nä hinya maå ndå marä a rä ngä aneka maritå kana mangä rä ngä matakä agä rä ire ta gå tå ndamenyire mambä rä rio kahora rä u mokaga kå wazen kana mokaga kå machua akinyia 60 years of age å guo gå thigina nä kä ndå gä a bata må no gå thina nä kä ndå kä bata må no må ndå gwä two Danieli nä kä ndå kä bata må no rä u hä ndä ä yo tugaga atä rä rä andå aingä nä å ndå rä ngä wa gå kä aga matirä na maå ndå mwä rä wao ndå thithinaga ndwä thithinagia guo wä iki rä nä kå rä indo iria citå maga må ndå athithine nä kå no heo gatawa gakå induce tå mä taga kä rä a perspiration rä u angä heo kandawa kau nä egå thithina wega na gå thithina nä gå gå thambia thakame no akorwo rä ngä må ndå å cio no aheo ndawa detox ya kå detox mwä rä wake detox irutaga giko kia mithemba yothe kiria kingikorwo ki mwiri ndiu kana ni uyo na mundu agithamba na mai ma giko ni mwiri akoragwo agikira giko tondu mundu ena pose ihuhagia pose icio ni ihuhagia mai macio rethamba na mo mena giko ni uri muno gwithamba na mai mena giko tondu megugithukia uguo na kunywa mai mena giko bado ni kurachangio ni ugwati munene muno kwanja mai macio mena giko ri mahota gukorwo giko kiu kina nginya bacteria germs ke huthire kiugo germ tondu germs irugamagiria cio viruses bacteria parasites and so on no makorwo mena germs andu ni magithigine andu ni mathigine ni kuri na maundu mwiri ungiteithia na riu tuga aria makoragwo me on high risks cia maundu macio mothe ni mundu ringi ena over 60 years ni acimukagi ni mundu wina overweight ni mundu urahuthira mutumia urahuthira contraceptives kana ni ekitwo hormonal replacement therapy aria mekaga hormonal replacement therapy ni atumia aria makinyite menopause to ni estrogen yethiraga agathi agekirwo estrogen ya replacement no ikorwo i natural kana ikorwo i synthetic no ni yekirwo thiini wa mwiri wa synthetic ni kuga ti guthondeketwo riu ni ithuĩ arigitania a ndawa cia miti igithondeketwo ni arigitani aria magithondeka ndawa icio ingĩ tuciĩtaga synthetic riu acio no magĩe na risk nene muno ya thrombosis nĩ ũndũ wa akorwo nĩ estrogen nĩ ĩkoragwo na nĩ ĩcekehagia thakame na ngĩgĩcekehia thakame na ĩkorwo mũkiha nĩ ĩhinganĩte thakame ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na ihenya mũno yakora handũ rĩngĩ hakĩhinganĩte mũkiha wĩna hardening atherosclerosis hardening of arteries mũkiha ũcio nĩ ũra restrict movement ya thakame ĩyo na ihenya rĩu mũkiha ũcio hau thakame ĩyo yakwama ĩngĩkwama yage gũthiĩ atol nĩ ĩkũmata na mũndũ ũcio akorwo ena thĩna ũcio wagĩrĩirwo nĩ wakinya menopause wiki atĩa nĩ kũrĩ ithuĩ nĩ tũrĩ ndawa in fact nĩ kũrĩ ndawa na ndanahe andũ ya kũreverse ĩgakorwo ũkamũhe estrogen natural estrogen agacoka kahiki maundu macio mararũgamĩte makambĩrĩria tondũ nayo nyamũ ĩyo ya menopause nĩ ĩkĩrehaga maundu maingĩ mũno ĩkĩrehaga kĩriganĩro
heat flashes, kuigua kiurugari kiumite na iguru gigaikuruka. Aya, era hakiriganiro. Ni kiriganiro acaragia cia moko. Akiriganiro ni ogwati. Uguo ni irehaga ogwati. Ni urigana mundu mi uriganagiro cabici moko. No akorwo ringi ni stress. Hena maundu maramuthumbura na ni ara concentrate namo muno na ndari na haja yamo. Riu no ariganirwo tondu meciria make makiri okuraya. Ndukana uri wahitukana na mundu na ni umurorete na ndumwaririe. Akona tare ignorance. Ona tigo ugo kurage ni ndakuonire uguo. Mahe Ni ndiakuonire. Akageria gukwira nginya ni akugeithirie. No ni ma ringi ndoiguire tondu meciria maku matiari hau. Riu in those conditions icio ni itumaga mundu no igitume mundu ona akiagia na kana gakoraga mundu akwiririe undu wa mwira akora ni ndiakwiririe uguo. Na niwe wakwirire tondu akwirire na akiriganirwo. Riu aria mena mikihe iyo varicose veins na andu aria mena ni kuri andu angi magia na thina ucio ni undu wa after effects cia treatment ya cancer like chemotherapy na radiotherapy. Ona icio ni irehaga thrombosis icio. No riu ucio ari na ndagitari ndagitari ucio ni consider maundu macio akirora muno. Ni kuri mundu ngikorwo ringi araumite guthinjwo thibitari. Ni ikarite thibitari muno, ni athiete through surgery na ringi ni bedridden ndagiukagira ndamuvaga ndahotaga ku walk. Mundu ucio nake no agie na deep vein thrombosis. Ya tani ngurie ona ngone ja topic ino kidogo. Mugucio wa thigara agiteithika ate? Nigetha atige. Ni kuri andu mari indo icio cia guteithia tondu na he mundu ndeteirie hari muthuri murata wakwa ndawa iyo na ahuthira uria nderitwo ni ateithikire na mundu ucio ndanyonirie no ndacokire nie mwene ngikimicaria na ngicoka ngigia nayo. Koguo mundu uragucia thigara agienda withdrawal ya smoking riu ni ndacokire ngikimemenya tondu gathigara ge cama muno na ngigia nayo ge cama muno matihotaga gutiga thigara ndu warakara muno ni ugucie wauma bafu ugucie wari ugucie wakena muno ugucie waguthaka ndiru ugucie totaga baki kahano uguo ndimenyaga ni ka spirit kari gakoragwo hau. O spirit ni iri murutire wayo wa wira na ndugikimi control. Otore muhuri wa mubira ni eroragira mubira muno ri riu kiundu kiu no kiingagira mundu ena a certain addiction yo yothe irorwire playagira hari ethakagira uguo ngire muone gutiga riu ni kuri habo etagwo ki national way ya gutoma mundu atige quit smoking. Gucira githomo kiu kio mundu ni kiega ni kiega tungirikiriria atia atiriri aka turikiriria undu-ini ucio turi tuge mundu kuona ena mikiha iyo kana mundu kuigua ringi ni arakihira muno kuhihia kana mundu ucio aigue ona circulation ciake ni araigua light headed yani akaigua mutwe wake ni muhuthu kiundu he kiundu mundu aiga ndigwa mutwe wake uhuthite kaundu koru kana mundu uraigua guikara agicungaga dizziness kiundu ta kiugua kana kuigua ge munogu kana kurwo ni toro. In fact those are some of the signs tutigihota kwaria ciothe. Those are signs towards that. Koguo mundu ucio ungiigua na tumaundu tu twakigweta na ni atunyita riu no akigerie gugitwariria nigetha ko ni undu tungiteithania tuteithanie ona korwo ti ithui thi hari mundu uri urona no ahote guguteithia nigetha maundu macio matigagikore tondu makuririra ona korwo no ithui akorwo ni witu tugekoroho riu koguo ni wega gukihita maundu macio nigetha kana mundu urakorora thakame ona yo ni itumaga no ni sign imwe ya maundu ta macio guo ona kuringika ona ni itumaga mundu athithine muno tondu mukiho hingite cells iga staff na hehe wira irutaga handu fulani wira ucio ungifail ni gukora maundu macio ni mahitana na ti wega kana ukaigua ngoro ni agia na palpitations ni irahura kana seizures ni irahura rimwe ukaigua ta yatiga tumaundu ta tuguo tuothe mundu ni athia arore nigetha wona warora wamenya wina thina ucio goka kuri ithui nitugukuhe coagulants kana herbs with blood thinning properties no undu ucio ni ugucoka na thutha completely. Hurira ndagitari thimu hurire thimu to horo wa twameta atia deep vein thrombosis. Deep vein thrombosis no muhurire umurie ona kiuria ki ona maundu mangi maya tuthiaga umwe ku umwe
actually ona tugiukana topic ite no tukana to onwigire ona kiambiriria ni ugire andu makimuria andu makimugia topic nyingi tukaga nacio ni undu wa andu ure makoragwo morite no ukorwo wina kiuria hau kia murimu ungi no urie ndagitari nigetha tugiuka hindi we aoka gucokia acokeria andu othe hamwe ndagitari no njire tuhe namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0721 92 99 85 0721 92 99 85 yeah. Iyo niyo namba ya ndagitari Daudi wa tene na mutikariganirwo Daudi ni mutungatiri tungataga kuria mweki haria mweki barabara itagwo ICK road kabaraga 13 ga kuingira left mwisho wako ri niho kanitha ri hau niho kanitha ri na no gucokera ringi njuge Ngai witũ amũrathime inyuĩ musapotaga mitambo ya nikio kiigaga na arata akwa aria njukaga nao Ngai witũ amũrathime na njĩra nene mũno. Nĩ kũrĩ andũ moneire ũtheri gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ mokĩte gũkũ mena mathĩna nginya ũteithio wa bills nyingĩ especially cia mĩrimũ na magathi makona wega. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Na no kũrĩ atumia maroka gũkũ matarĩ na athuri ndagĩka mũico kaigua mũndũ nĩ ahikire atũgathiĩ mothoni-inĩ we wĩ mũira wa maũndũ ndĩ mũira ũhoro mũndũ wage oneire mũthuri mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga mũndũ wage ndoneire mũtumia mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga angĩkorwo mũthuri waku e gũkũ rĩ niĩ ndikĩrĩ kũhingĩrĩria ndũngĩgiria angĩkorwo mũtumia waku e gũkũ rĩ niĩ ndĩũ nigetha nguhingĩrĩrie na no ko thayo waku hau niho kuonekanĩra ũguo no njokie ngatho cia mwanya mũno njuge Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na tũtikariganĩrwo ithuĩ gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai tukauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Namba cia thimũ cia mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime mũno. Asanteni.